Aikari a gĩcagi kĩa Embakasi maratara hathara thutha wa mũrũthi gũtharĩkĩra mahiũ ma mũrĩithia ũmwe marĩa nĩmo mararĩ mwĩhoko wake ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩno, mwene mahiũ macio nake arahonokire ciarera rĩrĩa mũrũthi ũcio ũratanyĩte kũmũtharĩkĩra thutha wa ng'ombe icio kũgeria gwĩthara. Hii janga la usiku leo lilitokea yote hivi, manake kuna simba wengine ambao hula watu. Sasa inakuwa ni shida majirani kuitana, kutokea kwenda kusaidiana. Aikari a gĩcagi gĩkĩ rĩu nĩ makaire rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka rwa KWS oro ũndũ ũmwe na thirikari kũmateithĩrĩria kũhĩtana na mũrũthi ũyũ, makiuga kũrĩ na andũ aingĩ matete mĩoyo yao. Tunaomba kwa sababu kaunti yetu tunakaa na wanyama kwa muda mrefu, na tulikuwa tunajaribu kukaa na wao na amani, lakini sasa wao hawakuwa na amani na sisi, mpaka tunaomba KWS aje shughulikie hii kazi, kwa sababu kama ilikuwa simba imeuliwa, ingekuwa mandege ingeanguka hapa kuja kuangalia, lakini ng'ombe ikikuliwa na ng'ombe 10, 5, 2 na ndio limebakisha si na kiangazi, hakuna mtege mwingine, si Masai tunategemea. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Wawerũ.